Thirikari nĩ ũrĩtio kũrĩkia tabarĩra cia mathako iria cirĩkĩtie kwambĩrĩrio ithenya-inĩ rĩa kwambia ingĩ njerũ na gũcitiganĩria itarĩkĩte. Uge ũyũ ũikĩtio nĩ Clifton Miheso ũrĩa nĩ midfielder ngũthi na ũrĩa ũrĩ na ũtaaramu mũnene mũbira-inĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na gĩtarũ kĩa Europe, akiuga ngũrani ya rigi ya Kenya na gĩtarũ kĩa Europe nĩ totukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa ngũrani cia iharo na maũndũ mangĩ. Difference ni kubwa sana, I think so, but maybe we are on the right track, but the difference ni kwa infrastructure especially. That's the main difference kwa infrastructure, because unapata huko nje like wamedevelop sana infrastructure wise, kuna good training fields, good pitches, kuna a lot that maybe Kenya bado hajafikia hapo, but I hope with time tutaweza kufikia hapo. Augĩte Kenya ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ ĩngĩgakinya ikiro cia ngathĩ cia kĩmabũrũri kumana na gũthũka kwa iharo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The stadiums huko nje they are very good. And you see like right now hata tuko na issue about our teams, like national teams, they cannot play international games hapa because we don't have the right facilities to host international games here in Kenya. Mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa University ya Zetech Professor Njenga Munene orĩtie thirikari gwĩkĩrĩra makĩria kugacirithia mathako gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũhũthĩri mũru wa njohi na ndawa ngananie. Tũngĩenda kũnyihia ũnyui wa njohi, excess drinking, no nginya to make facilities cia entertainment nyingĩ, kũgĩa na social halls. And my encouragement that every ward should have a social hall. It should actually be in every village. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga athaki kuma thukuru-inĩ ũyũ, Munene augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na athaki ngũthi na andũ marĩ na iheo itiganĩte, ĩndĩ wagi wa handũ hega ha kũinorera gũkagucia na thutha mĩhang'o ya kũgacĩrithia iheo icio, akĩoneka kũhinyĩrĩria bata wa iharo na waki wa ceceni cia kuongerera wathi wa iheo. Ũngĩthiĩ mabũrũri ta Japan, no thiĩ mabũrũri ta maingĩ ma Europe, you find facilities cia kũhũthĩrwo nĩ andũ after work nĩ nyingĩ mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, kocha mũnene wa rigi ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ Jacob Mule nĩ akenereire mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ University ya Zetech harĩ kũhe arutwo kamweke ga gwĩkũria kĩmathako ũndũ ũmwe na gũthomithia arĩa marĩ na iheo hatarĩ marĩhi. I'm happy because it's my second year that I've come for the awards in Zetech, and I really want to say that Zetech is doing a very good job offering scholarship to talented players. I know it's not an easy thing to be able to combine education and sports. It's normally a very difficult balance, but I think once you can make it as a sports person and you get good grades in terms of finishing with your course, then the future is very bright. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma University-inĩ ya Zetech, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.